Kuma kĩambĩrĩria kĩa tabarĩra ĩno ya mũigana wa bilioni 1 ya maĩ ma gĩko mwaka-inĩ wa 2019, aikari a Rwanyange makoretwo makĩregana na waki wayo ũrĩa wĩ gĩcunjĩ kĩa 50% kũrĩka, makiuga ĩrakwo harĩa rũĩ rwa Kenyathira rũhĩtũkĩire kuonanĩrwo mwĩhoko wao wa maĩ. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ thoko-inĩ ya Rwanyange imenti ya Rũgongo, aikari marĩte mateta mao kũrĩ arĩa maratabania tabarĩra ĩno, makiuga nĩ mathũkĩirie mũgũnda ũrĩa mararĩmagia mboco na gũthũkangia njĩra cia kũmaingĩrĩria maĩ mĩciĩ-inĩ yao, kuona no yakwo handũ hangĩ. And in this short future, sio ile ya mbali, kwa sababu wale wakulima mpaka sasa wanatatisika pale. Nobody is raising a finger about that. Huu murandi mnatuambia murandi kwa sababu ni uongo. Tutakwandanganya tukiwaambia tunakubali, tunakataa. Hatukubali. We don't want it. That means the export of French beans will die, creating unemployment to the area, rise of poverty and food insecurity. Alafu sasa Mheshimiwa Raimu, outlet ya mavi kwa mto inaangukia karibu na shamba yangu. Unatarajia maisha yangu ama familia itakuwaje kweli? Mũmbunge wa imenti ya Rũgongo Rahim Daud orĩte rũhonge rwa NEMA hamwe na honge ingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ kũrora wagĩrĩru wa tabarĩra ĩno gwako haha, kamũira mabangĩte mũcemanio ũngĩ na aikari thutha wa ciumia 2. Sipeani muda mrefu, within 2 weeks tupate hawa experts wale wako wa health ama NEMA wakuje hapa tumalize hii maneno. Tumekubaliana kama ni mbaya tumweleze rais, haitakuwa ndio tujue. Kama ni sawa, hatuna budi ya kukataa. Na tukiwa watu wa North Imenti si ati hatutaki town planning. Tunataka mtindo ipangwe vizuri na ikuwe clean, ikiwa ni quota yetu ya county. Lakini ukija hapa tutasema sewage haikufaa kuletwa mahali hapa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.